Yes, ũhoro waku mũroreri wa Tempa TV na kuma kwa andũ wa Mwangi. Ithuĩ tũgĩũka o rĩngĩ tũgakwĩra nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twaranĩte na ithuĩ tũgakinya haha tũkinyĩte na gĩtĩo kĩnene kamũndũ ũthiĩte na mbere. Haha thĩ he kanyamũ kandĩkĩtwo subscribe, kahihinye nĩguo hĩndĩ ciothe tũgĩkũrehera ng'ano rĩ ũgakorwo wĩ wa mbere ũgĩciona. Na mwena ũyũ wakwa kamũira tũkĩ introduce mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩna mũndũ itatigana na thutha, reke nake agĩtũgeithie tũkĩmenye onake nĩ araria. Yes, wĩ mwega, njĩtagwo Wandua wa Mwangi na toguo ũrakĩona mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete thibitarĩ gũgĩcerera mũthuri ũyũ wĩ haha ũguo. Ĩ hihi wanamuona handũ kana wathiĩ wanathiĩ ũguo ũgacemania nake handũ ũguo kana ũgacemania na rĩtwa rĩake? Reke tũcemanie, reke tũnyitane nake nĩgetha tũkorwo tũkĩmũmenya makĩria na nĩkĩĩ gĩtũmi kĩa akorwo e haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩni. Yes, ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Niĩ nĩ njĩtagwo Riri Saimo wa Riri Epic Studio. Nĩ studio twakoretwo tũthiĩte wega mũno. No itũmi iria itaramenyeka nĩ cia mũthemba gani, gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũciuga na amenye nĩ gĩtũmi hasa nĩcio citũmĩte ngorwo ndĩna tũmaũndũ tũ changamoto. Tondũ niĩ kaingĩ kaingĩ o hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ ndona tũbia tũnini, ndona kĩndũ ingĩteithia nakĩo, ona ndikĩhũthagĩra. Either thiĩ borithi, thibitarĩ, kana ndĩkore ndĩ thĩna-inĩ wa mũthemba fulani. Rĩu gũkinya haha thibitarĩ nĩ handũ ndĩrathiĩte kũrora kana no nyone venue ya gwĩka concert fulani, no ndathiĩ kũu o ũguo nĩ ndĩracemania na andũ matararĩ ega na marakinya handũ ha kũhũra. Niĩ ndinarũa nao tondũ nĩndĩramenya bado rĩtwa rĩakwa nĩ rĩũĩkaine na ũrĩa ingĩka ũndũ wothe niĩ nĩngũkorwo ndĩ thĩna-inĩ tondũ nĩ njũĩkaine o handũ hothe na nĩ ngũgwetwo na njĩra njũru. Ya Riri Epic Studio nĩ station ĩkoretwo ĩrĩ studio ĩrakoretwo ĩgĩ support aini a mĩthemba yothe. Ingĩronia mũndũ wĩna kĩheo ĩnĩ, nĩ ndĩrageragia gwethana nake mũno mũno. No nĩ gwathire maũndũ macio ndĩrakwĩra, o ta ũrĩa ũiguĩte mũthuri ũngĩ wĩho akiuga mũini arĩaga mũini, kũrĩ andũ nginya industry ĩno tũrĩ mararĩa arĩa angĩ. Wa mbere nyanjĩrĩrie kũrĩa niĩ nyumĩte. Niĩ ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa, itũra-inĩ rĩa Kĩhara. Ĩyo nĩ kaunti ya Nyandarua. Ndaciarirwo bamĩrĩ-inĩ tũtahotire kũrerwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yani nĩ mwana angĩkĩrerwo na tũmathĩna tũingĩ, nĩ akoragwo akĩigua nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte mũno mũtũrĩre-inĩ. Sawa, rĩu niĩ ndarerirwo na ngĩkinya class 8. Ndakinya class 8 nĩndageririe gwetha bursary. Ndetha bursary, ndageria gwetherwo bursary ĩkĩaga, mbia cia gũthiĩ secondary cikĩaga. Niĩ ndiathire, ndiakinyangire secondary na magũrũ makwa. Niĩ ndaingĩrĩire mũtũrĩre wakwa wa kawaida, ngĩanjia gũtuĩka shamba boy. Ngai nĩ mwega, nĩndahotire nginya gũteithia brothers na sisters ciakwa, harĩ o Mwangi, Wanjirũ, Wanjikũ, acio nĩ ndamarerire kuma marĩ o anini, nĩ tondũ my mom nĩ arakarire nĩ kwaga bursary akiũra gĩcagi, ngĩtigwo na ciana ndĩ nyika. Hĩndĩ ĩyo mwatigire mũgũkorwo mwĩ ciana cigana? Hĩndĩ ĩyo twarĩ atatũ, twarĩ ana. No rĩu ciana ndatigĩirwo ciothe, my mom akĩigua ndangĩhota gũthiĩ na mbere na kuona kĩheo kĩa mwana wake nĩ kĩeka atĩa, nĩ kĩagũa. Niĩ ndiakuire ngoro, ngĩcirĩra, no after one and a half year nĩ nderirwo harĩa arĩ. Nĩ hena mũndũ macemanirie nake akĩmũtũmĩra marũa na akĩnjĩrĩra, ngĩthiĩ nginya Jericho Nyahururu. Hau nĩho rĩu ndanjirie kũu kũrĩma mabuti, ngĩka tũmaũndũ tũingĩ. Niĩ Ngai nĩ mũnene, ũndũ wothe ndona na maitho nĩ ngoretwo ngĩnyita na ihenya. Nĩ ndathire handũ ngĩtuĩka DJ kũrĩa Nyahururu handũ hetagwo Pride Restaurant. No ndiatuĩkire DJ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ndathomeire ũ DJ. Nĩ mũthenya ũmwe DJ atĩrire na kwarĩ Sunday, kwĩna kambuni ĩtagwo Primarosa ya kwendia ya mahũa. Rĩu manager ũrĩa warĩ kuo etagwo Mr PA. Agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ, Saimu, andũ aya nĩ 600 nĩ marenda gũthakĩrwo rwĩmbo, rũgũthakwo atĩa? Niĩ ndanjirie gũthakĩra rwĩmbo, gũthaka rwĩmbo na CDJ itoĩ nginya kũhutia macini icio, no ndathakire rwĩmbo. Akiuga atĩrĩrĩ, ta wĩrute nyamũ icio wiki ĩno yothe nĩwe ũgathaka weekend. Kuma hĩndĩ ĩyo ngĩandĩkwo, ngĩanjia gũcemania na aini anene. Ngita nĩ ndanjirie, nĩ ndakoretwo kanitha itũ ya Gathima itanauma Ndaragwa, nĩ yagũrĩte, ndanjĩtie kwĩruta hanini hanini. Nĩ ndamenyire gũthaka ngita, ngĩmenya gwĩka gũthaka maũndũ ma DJ na mũkawa ũcio ũkĩhaya. Manyandĩka wĩra, niĩ ndathire na mbere na kwĩnjĩra maũndũ megiĩ computer kidogo, tondũ niĩ ndirĩ ndathomera computer. Ũrĩa rĩu ngũthiĩ kũ download nyĩmbo, ũrĩa ngũthiĩ gwetha nyĩmbo iria njerũ, hau nĩho ndanjirie kũgĩra na ũgĩ wa computer. Na computer ĩkĩingĩra moko-inĩ biũ. Kũrĩ mwaka tuge kĩndũ ta mĩaka 5 mĩthiru, niĩ ndathire studio ya recording, ngĩona gũkũ ndoka kũrekondera rĩ, kwĩna producer ũngĩ wetwo kuma handũ hangĩ oke arekondere hau. Ngĩũria indo icio nĩ mbia cigana icio cia studio ĩyo ndĩ gũkũ Nairobi. Ngĩanjia kũgũra kĩmwe kĩmwe, na nĩ ndoete namba ya producer ũrĩa, ngĩmwĩta, agĩũka akĩni producera gwakwa studio. Nĩ ndathire nginya na mbere na kuonana na producer mangĩ maingĩ. No kũrĩ ũguo, ona itathomeire ũndũ ũcio, kĩrĩa mekaga no ndonaga. So ndathire ngĩtuĩka producer mũũru kũmakĩra mwena wa audio. Nĩho rĩa mũico ndetire mũndũ ũgwĩtwo Wameruri Mwachake, tondũ tũikaraga nake Gĩbĩra tene. Ngĩmwĩta na ngĩmwĩra, ĩhĩ Wameruri ũka ĩ, ndĩna studio. Wameruri okire o ũguo na rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Kĩmudi, rũrĩ rwĩmbo rwakwa rwa tuge nĩruo rwa mbere kũrekondera studio yakwa. Nĩtwarũrekondire, twarũrekondi na rũkĩrĩka o wega, na kuma hau Riri Epic Studio ĩkĩgĩa, ĩkĩanjia gwetherwo rĩtwa rĩayo. Nĩrĩo rĩu twanjirie gwĩciria ũrĩa ingĩ rĩtwa rĩrĩa ingĩmĩta, na ũguo nĩ ndathire ngĩtwo TV-inĩ ĩmwe ya ici cia Gĩkũyũ ĩrĩa ĩtagwo, reke ndĩmĩgwete nĩ Inooro. Na hĩndĩ ĩrĩa ndanaingĩrio show ya rũcinĩ, nĩrĩo ndanjirie kũmenyeka nĩ andũ. Nĩ ndamenyekire nĩ andũ, ngĩanjia gũkorwo nĩ nginya Facebook nĩ ndĩrarũmĩrĩrwo. Nĩ ndagĩire na arata a tene matarĩ mandiga nginya ũmũthĩ. Kwĩna andũ ta Sue Wakuria, kwĩna Bridget, kwĩna mũndũ wĩtagwo Mũnene Mũrasta, andũ aingĩ makĩanjia gũkaga studio-inĩ yakwa. Twathire ũguo nginya maũndũ ma video, ngĩka launching yarĩ ho nene, na ngĩgũra kamera. Ngĩthiĩ na mbere na maũndũ ma production. Rĩu ndathiĩ na mbere na maũndũ ma nĩ ndĩrageria kũ produce kidogo kidogo, ngĩũka ngĩnyita wega. Ngĩcoka ndarĩkia kũnyita wega, nĩ ũndũ ndarĩ na talent ya gũkorwo nĩ ndĩ no nyine, no thake guitar, no thake piano, no thake instruments ciothe. Ndiarĩ na hard time, tondũ ona nĩndaiguaga rwĩmbo ũrĩa rwagĩrĩire gũkorwo rũhana. Ndokire ũguo studio yakwa o ũguo na itherũ ĩkĩgĩa na rĩtwa ĩna mĩaka 2. Ndagĩka ĩno no tũkorirwo tũgĩkũngũĩra mĩaka ta 5 kuma hĩndĩ ya mĩaka ta 6 hau ũguo kuma hĩndĩ ĩrĩa ndamĩanjĩtie. Nĩ yathire wega, ĩgĩthiĩ wega nginya gũgĩkinya handũ nĩ ndona rĩu ndĩrona mbia, na tondũ mũndũ nĩ akĩagĩrĩire gũkĩgĩa na mũciĩ, ngĩkĩgĩa na mũciĩ na ngĩhikania. Hau twagĩire na twana na kana, no maũndũ makĩanjia gũcenjeria hau. Nĩ ndaiguire studio yakwa ĩthiĩte ũguo na mbere, ona ũmũthĩ ũyũ ndimenyaga. Ũtige maũndũ macenjirie na njĩra ĩrĩkũ? Maũndũ macenjirie na njĩra ĩtarĩ ĩtamenyekaga yarĩ ya mũthemba gani. Ũgĩkinya ũgĩthiĩ wĩra-inĩ nĩ ũnegeneirwo rũcinĩ, ũgĩcoka hwaĩ-inĩ nĩ ũnegeneirwo, na wĩra ũyũ witũ ndwendaga mũndũ gũkorwo ena ma stress in any way. No bado kũrĩ ona aini magĩũkaga gwakwa. Ndingĩhota kũmagweta othe arĩa rekondeire, no aini nĩ aingĩ mũno, ona ti aini aingĩ matarĩ makinya gwakwa, including mũndũ ũgwĩtwo Kũrũga nĩ arutĩire video gwakwa, Shift wa Maria nĩwe wekĩra andũ backup, Kanjĩgi wa Gĩciko akamathakĩra ngita. Kwĩna aini aingĩ nginya Salim Young, Maite Salim atanakua nĩokaga gwakwa nake kũrekondera kuo, na kwĩna nake 90K agĩũka, 90K yoka, nĩtwakĩrutire video ciake wega na cigĩthiĩ wega. Oh, marekondagĩra audio na video. Kũrĩ arĩa ndarekondagĩra audio na video, na mũndũ agĩũka na audio video nĩtwagĩkaga. Niĩ ndimenyaga nginya mũndũ wĩtagwo Tony Young. Tony Young in fact nĩambĩte kũndĩha 4,000 mbere ya athiĩte arutĩte nginya kĩmama, twarĩ tũ record no akĩdelay tũkĩoranwo ũguo. Nĩ aini aingĩ mũno by the way, airĩtu nginya cigakwa ingĩmatara haha ũguo na arĩa ndĩramenya thaa ĩno ndingĩrĩkia gũkwĩra aya nĩo rekondeire. So in short, yani nĩ ũrutĩte nyĩmbo njega na acani mena makagĩa nginya igweta. Ĩĩ. No niĩ ndanjirie kuona maũndũ manjia kũgarũrũka. Ndanyita mbia, either mwana arware kana akorwo ti mwana ũkũrwara, kũgĩe na thĩna mũciĩ, akorwo yani mathĩna mangĩ maingĩ matamenyekaga nĩ ma mũthemba ũrĩkũ. Niĩ ndware, nyitwo nĩ borithi, kana ona hĩndĩ ĩrĩa ndanyita mbia ũkaigua nake mũtumia nĩ ora, maũndũ mothe mathiaga ũguo. Niĩ ndageria kũhũrana na maica macio nginya ona ũmũthĩ ũyũ ingĩthũkũma mbia nini ũguo ndĩkoraga nĩ ndona kĩũndũ gĩa kũrĩa mbia icio, kĩũndũ gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ. Ndageria kwaria nginya na arĩa mangĩ arata akwa, handũ ha mathiĩ mahe advice kana matũme ngoro yakwa igue ĩiganĩire, arata acio magathiĩ magatũma ngue ngoro makĩria, tondũ kũrĩa ũrathiĩ nginya kwarĩria arata aku arĩa tene, mũndũ agakũruma agakwĩra ũndũ wĩciragia, wonaga ta ũtagathĩna, na hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo ndiakĩnyuaga njohi, koguo arĩa manyuaga niĩ nĩ ndathiaga ngamarĩria ngamageithia, but ndiaragia makĩria ma hau. So rĩu gũkinyire handũ nginya andũ makĩ okay, tũgĩthiĩ nginya studio, ngĩthiĩ studio yakwa mũthenya ũmwe ngĩgũthwo nĩ ransomware. Ransomware mũndũ ũtaramenya nĩ virus ya online. Ngĩgeria gũthiĩ nginya kwa data handlers, makĩrega makĩnjĩra no ndĩmarĩhire 150,000. Ngĩremererwo. Aini arĩa ndarĩ na nyĩmbo ciao rĩ, nĩ marakarire, amwe makĩndwara borithi, arĩa angĩ makĩgeria nginya kũnjũraga. Tofauti magũtwara borithi nĩkĩ? Mũndũ ũcio nĩ mũcutĩire video. Computer nĩ yagũthwo nĩ ransomware, na computer yagũthwo nĩ ransomware, akorwo wĩna ka audio ke hau thĩinĩ wa computer keyandĩkĩte IGVM. In fact no nguonie after this, no ngũnengere kĩrĩa, no nguonie handũ tũngĩruta copy ya nyamũ iria ciumagĩria computer-inĩ. Ransomware East African Data Handlers makĩndĩhia 150,000. Rĩu ngĩgeria gwetha mbia icio, ngĩgeria gũcietha na ngĩgeria cikĩrema, nao no marandeng'eria, we nĩ ũkũnengera rwĩmbo rwakwa, we nĩ ũkũnengera video yakwa. No koguo mona tarĩ warĩire mbia na ndwekire ũndũ. Ĩĩ. Tũthiĩte ũguo rĩ, tũkiuma haha ũguo tũgĩthiĩ shooting na gũkũ ũguo Naikuru. Producer ũngĩ twarutaga ndaheaga gĩbarũa gĩa gũkombora kamera, tũgĩkombora kamera yake, tũgĩkombora kamera ya Calvo Millionaire, ciarĩ igĩrĩ Black Magic na drone, twathiaga Lanet. Rĩu rĩrĩa twakinyire Lanet rĩ, ũrĩa wandĩhaga igongona rĩu rĩ, Arĩha ngiri 30 30,000 rĩ, hau nĩ kũhaya ngari, nĩ tũkomborete kamera kĩrĩa kĩ igũrũ rĩ, ndĩmũikie kĩndũ kĩnini, andũ arĩa angĩ twĩ nao marĩe kĩndũ kĩnini. Niĩ gũcoka na gũkũ Nairobi, mũndũ ũcio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ũgũthiĩ na laptop yakwa ũthiĩ wĩkĩre footage icio twarĩkia gũshoot na gũkũ Naikuru. Ngĩmũnengera ngiri 5 iria twarĩkanĩire. Ndamũnengera ngiri 5 iria twarĩkanĩire, athire akĩhũrĩra e gwake, akĩnjũria ngiri ciake 30 ciĩkũ. Na hĩndĩ ĩyo ndirĩ na mbia. Naigua ndĩrageria kwetherera nĩ ũndũ nginya kũrĩa studio nĩ gũthũkanĩte. Agĩthiĩ na laptop yakwa ĩna mawĩra ma andũ angĩ, rĩu ngĩongerereka mathĩna mangĩ. Ngĩgeria ngĩmũtwara borithi, no ndirikane OB number ya kĩongo ya Kimbo Police Station yarĩ OB number 7 22 2022 yarĩ stroke 24. Ĩyo nĩyo OB number ĩrĩa ndoire ya mweri 22 mweri wa kĩrĩa mweri 22 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2021. Aya yarĩ 21 by the way. No laptop ĩyo yarehirwo ĩtwarĩtwo nginya na gũkũ anga Mombatha. Ahũrirwo nĩ borithi akamera, agoka akauga nĩ aramĩtigĩte Mombatha nĩ arĩmĩrehe. Agĩthiũrũrũkia anengerire 2022 mwaka ũcio ũgĩthira, na anengerire mweri wa kenda. Nĩrĩo rĩu ndanjirie nginya kwĩ focus na maica rĩu wega. Rĩu nĩrĩo ndanjirie nginya kũmenya nĩ atĩa ndĩreka. Ũndũ ũcio nĩ wangire mũtwe, bado no ndĩrahetwo nĩ andũ, kũrĩ andũ marenda kũnjũraga. Hĩtĩtie maita kadhaa. Gũtirĩ marenda gũkũraga nĩkĩ? Kũrĩ mũndũ ũtangĩtĩkia nĩ indo cithũkĩire kompiuta-inĩ. Wewe nĩ arekondire, oĩ location, nĩ arĩhĩte, oĩ nginya mavixen make nĩ arĩhĩte. No rĩu ũgĩũka kwaria nake rĩ, ũroka ũkaria nake nginya yani mũndũ ũcio ona kĩrĩa arenda nĩ gũkũraga, ndarĩ na ũndũ ũngĩ atigĩtie. Ndĩrageririe kũragwo maita maingĩ mũno. Mageragia na njĩra ĩrĩkũ? Mageragia na njĩra ĩrĩkũ? Kwĩ kũndũ ndũmĩirwo mĩkora, kũndũ ngeretie gwĩkĩrwo thumu, gwĩ kũndũ ndahĩtirio na rithathi, no ndiendaga kwĩra andũ tondũ ona nĩ ndathire ta mũratho. Ndĩrona tũrahanyũka mũno, twara ikinya gwa ikinya kuma wambĩrĩirie na kĩ? Wambĩrĩirie kuona ta ũrenda kũragwo na kĩ? Nĩ rithathi kana nĩ thumu kana nĩ kĩ? Arĩa mendaga kũnjũraga rĩ, nĩ mũndũ twarĩ na ũhiki wake na footage ciake nĩ ciorire. Ũhiki nĩ marĩcokera. Nĩ ndatumĩirwo mĩkora maita ta mana, no kũndũ guothe mũhiki ndiahotire kũnyitĩka. Ngĩgeria harĩa Roysambu, ona ho no ndatuĩkire safe. Rĩu niĩ ona ingĩatuire nĩ gũthiĩ handũ, ndiageragia gũthiĩ handũ itoĩkaine. Andũ acio matũmaga mĩkora na njĩra ĩhana atĩa? Tondũ hau nĩho itaranyita wega. Kũrĩ andũ mathirete, nĩ mũndũ nĩ athiretanire na akĩnjĩra thikũ ciakwa citirakĩra. Na ti mĩkora ya kawaida. Kwĩna handũ hacukire andũ atatũ, andũ marĩ very well dressed, makĩndeng'eria mũno. Niĩ na niĩ ngĩkorwo ndora. Matia kĩrĩa gĩatũmire menye nĩ niĩ ngwethagwo na nĩ niĩ nyuma njũragwo kana njĩkwo kĩũndũ kĩũru, nĩ atĩ andũ acio matiahutirie mũndũ ũngĩ area ĩyo, no nĩ marũmĩrĩire. Ngĩthiĩ ngĩriboti kesi ĩyo, borithi cia Ruiru citirĩ na ũndũ ta ũcio ciũĩ, cia Kimbo gũtirĩ handũ mena thĩna nani, kwarĩ kĩ? Yarĩ nduĩke assassinated. Na rĩu hĩndĩ ĩno yothe ũragerera ũndũ ũyũ rĩ, aya othe marageria gũkũra hĩndĩ ĩno nĩ andũ mwaranagĩria nao kana ũgakĩmera wĩra wao no ũgakĩmane kana gwathiaga atĩa? Akorwo hakinya hau. Andũ aya ũyũ nĩ ũramenya obvious kaba ũmwĩrĩte ma kwĩna mathiko me laptop-inĩ, kwĩna ĩtagwo nyamũ ĩno ya rũracio rwĩ laptop-inĩ. No aya ũyũ wa mathiko rĩ anjĩire nginya video yake to nginya ndĩmũnengere tondũ ona memories icio no nĩ ciriganĩire matigatinde makĩririkana. Rĩu wa mathiko ndarĩ na thĩna. Ũyũ ũngĩ wa rũracio rĩ nĩtwageririe tũgĩetha mbica imwe ciarĩ kamera-inĩ ĩmwe. Ũyũ ũngĩ wa surprise party rĩ ũcio nake rĩ ndendaga kũigua ũndũ tondũ nĩ mendaga kuonaga nyamũ ĩyo na nĩ mũndũ ndanarutĩra wĩra. Ũyũ mwanake producer ũyũ director ũyũ ũngĩ rĩ nĩwe wathũkirie wĩra wakwa bado hau mwena ũcio tondũ nĩ ingĩarikavire. Laptop ĩyo ĩgĩũka ndĩarĩ na kĩndũ ingiuga gĩakwa, yokire ĩtarĩ ona kĩ. Harĩ nyĩmbo cia andũ ndarĩkĩtie itamanengerete. Rĩu andũ arĩa ndacutĩire nyĩmbo rĩ nĩ manjĩraga yes nĩ tũrĩcokera na amwe tũgacokera, no o twathiĩ gwĩka kaũndũ kegiĩ video ũndũ ũcio ũgafail. O maũndũ mothe twĩkaga ta rĩu he mũndũ ndĩrarekondeire last week audio nĩ kanda ĩtagwo Njũgũna, ndamĩrekondera audio mbia icio ngĩciria atĩ ũrĩa ingĩgĩka nacio ndĩrahũragwo nacio bypass. Nĩ ũndũ niĩ ũmakĩtie na nginya kũrĩ andũ aingĩ mũno manjĩrĩte ĩhĩ Saimo ĩka ũguo ĩ nĩ tũgũtware kũndũ anga ũgathondekwo nĩgetha ũtige maũndũ macio gũkũhĩngĩca. No niĩ nani rĩ nderirwo mũciĩ wa Kristiano tũtwarwo kũndũ ta ndiranyita hau wega. Kwĩna kũndũ mũndũ ũrerwo niĩ ngoretwo ngĩrwo na ndio mũndũ ũrĩa ũrakua ũguo nĩ mũndũ ũhana atĩa hihi? Nĩ andũ amwe successful, nĩ andũ kĩrĩa itangĩka nĩ kũgweta. Ũkerwo ĩhĩ ũndũ ũyũ waku ti wa kawaida ĩ nĩ tũgũtware handũ ĩ ũgũthiĩ ũthondekwo na njĩra cia ũndũire witũ anga na uganga na morogi na kĩ atĩ nĩgetha maũndũ maku magĩre. Ũgĩcoke kwa mũrogi. Ndũngĩmenya rĩu ndũĩ hau nĩwe wĩcirie kana watwarwo kwa mũrogi kana watwarwo kwa Rĩu rĩ niĩ ngĩona hau ũguo ndingĩhota naho, no ũndũ ũyũ nĩ ũnũmĩrĩire mũno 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 nginya ngakorwo yani every time ndageria kũ recall no ingĩkorwo ndahĩtĩirie to an extent ya gũnjĩka ũguo rĩu ndimenyaga no kũrĩ andũ aingĩ mananjĩra we na icio ndũkarĩa mbia ciakwa, na ngamwĩra atĩrĩrĩ ndũke ngũcokerere rwĩmbo amu matiendaga kũigua. Mangĩmenya nginya ona ndagĩka ĩno ũngĩũria ma producers a audio computer nĩ ithiaga crash na mawĩra ma andũ ta igana. In fact ũgacokera tu kũmarekondera. Rĩu njĩra mũndũ ndarenda gũkũthikĩrĩria na njĩra ĩyo. Ũngĩkorwo e mortuary attendant ndiũĩ kana onaga njagĩrĩire gũkua ngĩthiĩ ngakorwo ndĩ kĩrĩa ngĩtuĩke Rĩu mortuary attendant nake mũgũrani wake kĩ onake no mũini. O kũrĩa ndathiĩ kũpost nginya kĩndũ Facebook nĩ augire nĩ aiyirwo na nĩndamũnengete nginya video yake arĩhĩte 10,000 twarĩhanĩtie 40,000 no ngĩamba kũmũnengera ĩmwe ĩkĩũra. Rĩu atũraga each and every place augaga atĩ nĩndamũtunyire video yake for sure. Korwo ndia crash ile computer-inĩ rĩ ingĩekire atĩa? Na nĩamenyire nĩ cia crash, nĩamenyire na agĩũka nginya studio na akĩona nĩcio ici but ciothe cirathoma IGVM. Rĩu niĩ ndiarĩ na otherwise nĩ ma play part nene. Angĩ arĩa nao ndacokire kũ notice nĩo mathũkĩirie bado mathũkagia akili na kũndakaria nĩ arĩa ndanateithia. Mũndũ ũranera ĩhĩ karũmbo kau gaku nĩ kega tũthiĩ ngagũcutĩre we nĩ ũkandĩha. Mũndũ ũcio arĩkia gwĩka ũguo ndarenda gũkũrĩha, arenda oke rĩngĩ ũmũcutĩre ĩngĩ na mbia cia raithi. In fact aini anene Nĩ nguga ndigwĩtigĩra. Na nĩ ũndũ ndĩrerirwo nĩ director ũmwe wa kĩrĩa wa videos. Nĩ ũgũcokerio ngatho nĩ aini, no nĩ aini anini tondũ aini arĩa aingĩ matirĩ ngatho. Koguo in short arĩa othe wanacutĩra nyĩmbo gũtirĩ mũndũ ũroka gũgũcokeria ngatho. Kwĩna andũ mananjokeria ngatho. In fact niĩ mũini ingĩamba kũ recommend haha ũguo na njuge nĩ ageretie mũno mũno na njĩra nene kũhakikisha maũndũ makwa nĩ mathiĩ wega, no akaremwo tondũ aroka akangora nani kĩongo gĩakwa anga nĩ gĩbũgũgire. Depression ĩnjihũrĩire biũ. Imagine nginya andũ mũndũ wanarutĩra video for free kana audio for free ndangĩkũgeithia na guoko gwake. Ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo wanakorwo ũkĩngia mũndũ yani wanakorwo ũkĩgeria nginya kũmũ yani ũkĩmũteithia na njĩra ĩrĩa yothe ũngĩhota. Ndikũgweta ona ũmwe na rĩtwa, but andũ acio ũguo nderirwo nĩ mũndũ ũcio, aini matirĩ ngatho. Mũini ona ndagĩka ĩno no akũgeithie rwĩmbo-inĩ rwa no ũmũgeithie rwĩmbo no akũgeithie rwĩmbo-inĩ rwake nĩgetha ũmũhe mbia, no ũngĩkahĩtia mũthenya ũmwe wage mbia kana ũhare mandagakũgeithia ona nginya stage-inĩ ũmũkorete ũguo ũmũkorete akĩina ndagakũririkana. Tareke nyambe ngũrenge na mĩario ĩ haha no watwĩra macini nĩ ya atakwo nĩ virus na harĩ na project na nyĩmbo warutĩire andũ aingĩ. Nĩ warĩ na nyĩmbo ũtekũgweta rĩtwa cia andũ aya anene nao nĩ magũteng'eragia acanii aya anene? Video ya mũico ndarutire ya video ĩrĩa ya mũico ndarutire na ngĩrĩkia gũshoot wega na ngĩmĩrekereria nĩ ya 90K Council, rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo nĩ ũmbĩmbĩ na wana. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo nĩ ũmbĩmbĩ na wana nĩyo video ĩrĩa ndarutire ya mũico, na video ĩyo nĩ yaheire headache mũno tondũ ona video ĩyo mũndũ ũrĩa twarĩ nake na kũrĩa Naikuru kwĩna footage cia drone ateire. Rĩu niĩ hakwa niĩ nĩ ndakinyire handũ ngiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ niĩ ndirĩ nĩ ngĩremirwo nĩ kũruta wĩra ũyũ ĩ tondũ kũrĩa studio ndũrĩringĩra kwĩna andũ magwetereire mena matũkũya. Kũrĩa studio ndũrĩingĩra no ũrethwo nĩ borithi. Kũu studio ndũrĩingĩra tondũ ndũĩ kana nĩ ũgũkorwo nĩ andũ arĩa magũteng'eragia ũtukũ. So nĩ hakinyire handũ ngiuga atĩrĩrĩ, ndikuga kwarĩ ũndũ warĩ mũnene kana mũndũ mũru, but niĩ ndakinyire handũ na ngĩremwo kidogo na kwĩremwo gũtiarĩ gwa kawaida. So aini arĩa ngoretwo nao kwĩremwo atĩa? Nĩ kwĩremwo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, no igũ gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ, ona ũngĩthiĩ handũ no ũthire harĩa ũĩkaine. Thaa ici ũrathiĩ harĩa ũĩkaine nĩ tondũ nĩ ũramenya hau andũ matingĩtĩkĩra ũhutio na ndũngĩgerwo ngero. Hĩndĩ ĩyo ũngĩgeragia juu chini njethe mbia cia gũkũ gwaku kũ recover data nyone kana nĩ mekũndeithia. Rĩu niĩ na hĩndĩ ĩyo na gũkũ mũciĩ ngiyĩtwo biũ tondũ kũu nakuo nĩ ndĩrateceka biũ tondũ kũndũ kũu rĩ mamenyete kũrĩa wega rĩmwe nĩ ũrathiĩ ũkaga kĩndũ. Mũciĩ kũu o bamĩrĩ yaku? Ĩĩ. O gũkũ nyingĩ nĩ gwathũka, rĩu nyingĩ wathiĩ mũciĩ gwaku nyingĩ ũgakora nakuo nĩ gũthũku makĩria. Mĩena yothe yahanaga kwa ngoma tondũ wa rĩrĩ, rũcinĩ ũrutwo nĩ mũtumia na irumi nyũmba, hwaĩ-inĩ ũrehetwo nĩ thirikari mbuga mbuga nĩ ũndũ wa COVID-19 nĩ ũndũ wa mathaa nĩ mathira. Maica macio ũrathondeka manjikarĩire atĩa? Na rĩu gĩtũmi gĩa gũgũthũka mũciĩ nĩkĩ mũtumia gũcenjia wothe? Ingiuga hau nĩ ngũtarĩria wega rĩ, nĩ ngũkorwo ngĩhenania tondũ onawe nĩ ũĩ thikũ ici by the way maica no macio. Mũndũ aratũra na mwĩhoko ta ngui. Ngui thaa iria ĩrĩona riko rĩahingwo mwĩhoko wayo ũthiragĩra hau. Wanyita? Kana ota gĩkuũ kĩa nũgũ, mĩtĩ yothe yũkaga ĩterethete ũgekora nĩ ũgũthire thĩ. Ma ndĩrakwĩra thaa iria wĩna mbia ũkũgeithio na gĩtĩo kĩnene mũno. Ciahĩtia cithire gũtirĩ kĩndũ gĩaku ona kĩmwe part ona ĩmwe ya mwĩrĩ ĩtanungaga. Mara nĩ ũranungĩrĩria njohi, nĩ ũranunga mathigara, nĩ ũranunga iratũ, indo icio ciothe ciũkanagia hamwe. Na tareke nyambe nenge mũrũna wakwa na mĩario haha, he handũ ũtwĩrire mbere ĩyo atĩ nginya rĩu bamĩrĩ ĩkiuga nĩ kũ backslide, hĩndĩ ĩyo nginya ndwakĩnyua wakĩrio sober na ũkĩruta wĩra. Nĩ hakinyĩte handũ ũgakĩingĩrĩra njohi kana? Tuge hĩndĩ ya kwanjirie kũgĩa na thigithigi nyingĩ rĩ, mũndũ nĩme kaingĩ nĩ arigagwo rĩu ũgwĩka atĩa. In fact ona ũngĩkorwo yani maica mangĩritũha, arũme aingĩ nĩ maremagwo nĩ kũingĩra mũciĩ tene tondũ ndũramenya ũrĩrwo atĩa. Na nĩ arũme tũtirĩ gũtirĩ handũ ũrĩthiĩ uge atĩ wĩ mũciĩ gwaku na nĩ ũkũhota gũ-cope na andũ maragwĩtia iria na nĩ ũramenya iria rĩu rĩtirioneka. Wathiĩ harĩ arata aku gũtirĩ mũrata ũngĩthiĩ wĩre kĩrabu-inĩ ĩhĩ nengera matano gwakwa nĩ gũkũrarĩrwo, na nĩ egũkũgũrĩra nginya njohi ya ngiri wenda. Ndangĩkwĩra rũma kanyamũ, no makwĩrire we heo kĩrĩa ũranyua. Arata arĩa ũngĩthiĩ thikũ ici ndũngĩhota kumbũra maũndũ maku mothe tondũ wera mũndũ kaũndũ karĩa karakũgia handũ ha gũteithie mũndũ ũcio arakinya handũ agathũkĩria rĩtwa. Rĩu maũndũ maya no mangĩ niĩ ndirĩ ndĩramona na ritho rĩa gũkorwo me ma kawaida. Gũtirĩ ũndũ wa kawaida ũrathiĩ na mbere. Na rĩu arata arĩa mokaga gwaku hĩndĩ wakĩrĩ na tũindo thaa ici nĩ mokaga? Arata arĩa andũ akiuga mbere-inĩ kwĩna andũ mokaga, aini nĩ mokaga gwaku, gwa kahinda gaka nĩ mokaga gwaku? Tuge tũhũthĩre nyoni. Nyoni nĩ wagaga thonjo nginya itara-inĩ ciacio. Thonjo iria ciĩtagwo thonjo nĩ ũciagaga nginya itara-inĩ ciacio hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na riũa. Cikoragwo cithiĩte kũrĩa kwĩna greens kũndũ kũngĩ nĩ cithamaga. Rĩu tiga rĩu gũka gwakwa kana hakuhĩ naniĩ, kũrĩ nginya ndagĩka ĩno matangĩikarania naniĩ metha ĩmwe. Kũrĩ ndagĩka ĩno matangĩikarania naniĩ metha ĩmwe. Niĩ nĩ moĩ gwakwa na nĩ mokaga gwakwa, tũkaruga tũkarĩanĩra ona tũtekũruta wĩra, tũgaikara kũu tũkĩaragia. Ndagĩka ĩno nginya hakuhĩ othe ndiũĩ kwao, nĩ tondũ ndangĩenda nginya ũkuhĩrie kũmenya area ya gwake. So othe niĩ nĩ no njuge nĩ ndete arata aingĩ mũno out of nothing, no nĩ kũhara nĩ maũndũ macio mothe makoretwo makĩhũra mĩrimũ, ndona mbia citingĩhurũkĩra moko. Arĩa ndĩrona ega maranjĩra tũthiĩ kwa arogi, arĩa angĩ nao ndĩrona ega nĩ akũgũrĩre njohi acoke athiĩ akarie ciaku ũrĩa waharire. Macio nĩmo maica marĩa ndĩraikara. He handũ ũgũtwĩrĩte, reke ngũcokie thutha hanini, he handũ ũgũtwĩrĩte twanahĩtio nĩ rithathi. Ndĩrenda ũtũtarĩrie nĩ kwarĩ hĩndĩ ĩyo nĩgetha ũhĩtio nĩ rithathi. Ĩyo ndingiuga rithathi ĩyo yarĩ ya kawaida, tondũ korwo yarĩ borithi cia kawaida rĩ, Mahũraga igũrũ. Nĩ hahũrirwo harĩa ndarĩ. No kĩrĩa niĩ ndonire no Probox ya white Githurai 45. No niĩ nĩ handũ ndathiĩte nganyita manyamũ ũguo, ndwara cikaingĩra gĩtĩri kĩirũ ũrĩa mũndũ akoragwo na gĩko gũkũ ndwara-inĩ. Ngĩthiĩ ngĩinamĩrĩra handũ njoe kamũguĩ. Hau ndĩrainamĩra in the process rithathi yagũthire rũthingo rũrĩa rwarĩ next. Koguo ndarĩ target. Niĩ ndaigua mũgambo na ũrĩa kwaga na mũrurumo ũcio, niĩ nĩ kũra ndorire. Ndingĩkwĩra no kanda nini ndarĩ target wega, no rithathi nĩ ndathire kũrora na ngĩkora ĩ hau. Yeah. Nĩ hihi we nĩ wĩciragĩria hihi no ũngĩkorwo ũkĩruta wĩra ta ũcio? Tuge no ũkorwo ũgĩcirĩria, no thaa iria ũrecirĩria rĩ, ũgakorwo no ũkorwo ũkĩhĩtia. Naigua niĩ ndĩ mũndũ wakoragwo ena arata mokaga gwakwa. Harĩ wiki ĩmwe ndiagaga gũkorwo ndĩna andũ kuma 30, 40 nginya 100 kana ona aingĩ makĩria. Kũrĩ mũndũ ũroka agũthaithe ũmũcutĩre video na ndekwenda kũrĩha tondũ nĩ mũrata waku. Hakinya handũ, agakinya handũ angĩ tũkahĩtania nao. Nginya ma producer mangĩ marĩ o gũkũ ũguo ndutĩire nyĩmbo. Mũndũ ũrĩa atuĩkire producer rĩu. No thaa iria wamũrutĩra rwĩmbo rwake, kĩrĩa mwatuĩka nĩ atigia, ndegũkũrĩha, akanjia gũ complain ĩhĩ video yakwa nĩ ĩroneka ndĩ mũirũ, ĩhĩ kwagĩrĩire kuoneka ndĩ mwerũ. Rĩu rĩ, andũ ta acio nĩo andũ arĩa matũmaga nginya ngakorwo nĩ ndĩigua ngĩhinyĩrĩrĩka mũno. Tondũ no igua mũndũ ũyũ okire gwaku, wamũcutĩra video, tondũ ndwenda kwĩna rĩmwe ndakoragwo per week nĩ ndakoragwo ngĩmake gũkorwo cutĩte nyĩmbo kuma okay at least 4 to 12. Ndirĩ ndathiĩ thĩ wa nyĩmbo 12 harĩ wiki. Ndakoragwo ũmũthĩ nĩ ndacutĩra mũndũ nyĩmbo 4, nĩ ndacutĩra mũndũ nyĩmbo 2, rũciũ ũngĩ rũmwe, mũthenya ũcio ũngĩ kwĩna shoot ĩngĩ ndarĩ nayo, ndĩnayo. In fact niĩ ndiagaga barabara-inĩ. Ona maita marĩa manini marĩa ndakomaga. Tondũ the whole night ndararaga ngĩ-edit, ngakoma rũcinĩ na kwĩna shoot ĩngĩ ndĩrathiĩ. Nĩ tondũ niĩ ndĩrendaga gũthondeka future ya ciana ciakwa ituĩke great. Na citikanauge ciarerirwo na thĩna. O hau wagwetera family, mũtumia nĩ wakiuga kwa ihinda rĩrĩ mũtikĩrĩ in good terms. Ciana nacio atĩa? Njugaga rĩmwe no ndĩhũthĩra watho nĩgetha hote gũteithia ciana. Ona ingĩtia namba nĩgetha njĩrwo namba ĩrĩa ingĩtũmĩra ciana kĩndũ nayo on Facebook, ũgakora mũndũ ũcio ndara reply, ndararia nawe. Wahũrĩra andũ ao magatinia thimũ makũigua. Anyway, thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, nĩ ũgũkora andũ very different. Kũrĩ andũ ũgũthiĩ ũkore twahĩtania nawe, nĩ tondũ twahĩtania nawe, ũgũthiĩ ũ recruit arata aku kana arĩa magũkuhĩrĩirie othe moke makũmene. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ maũndũ marĩa happenaga thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũmenye ona mũtumia angĩũra, kũrĩa athiĩ ti kwao, gwake nĩ gũkũ ora. Na nĩgetha athiĩ akaheo accommodation kũrĩa kwao, aheo ha kũrara, aheo gĩa kũrĩa, aheo gĩa kũnyua. Rĩrĩa aciari mananirie ciana meraga ona gwakwa ti kũingatwo aingatĩtwo. No nginya angiuga nginya ciugo ingĩ kana maũndũ mangĩ nginya we mwenyewe ũtangĩhota gwĩka. No nginya angĩthũkia rĩtwa nĩgetha athondeke kĩ harĩa a preserve harĩa arĩ. Rĩu we nĩwona ĩyo nĩ recruitment ya andũ ya thũ ciake, we rĩu thũ ingĩ ciaku. Yeah. Hihi nĩ ũrĩ wageria gũthiĩ rĩngĩ kanitha kuona kana nĩ ũhoerwo maũndũ maya wone ta maũndũ maya mathire? Tuge niĩ nĩ njĩtĩkĩtie na kũhoya tondũ ona gĩkanjia studio nginya ngĩgeka maũndũ macio mothe, nĩ ndakoretwo itegũthiĩ kanitha, ngakorwo nĩ njĩtĩkĩtie nginya kwĩhoera. Tondũ thikũ ici ũrathiĩ nginya ũkaigĩrĩrwo moko nĩ mũndũ. Ona kaba ũngĩtigire kĩongo gĩaku mũciĩ ũthiĩ na mwĩrĩ ũthiage kanitha ĩyo. Nĩ tondũ mũndũ no akũigĩrĩre moko, akũigĩrĩre moko, thĩna wa kũrutia hau ũguo ũgũtware nginya kũrĩa na nĩ gũkoretwo wagweta nĩ ũrutĩire project nyingĩ aini, nĩ ũgeretie nginya gũteithia. Thaa ici ũhana ũguo rĩ, nĩ marageria gũka na tondũ nginya he nyĩmbo ciao cituĩkĩte anthem cio ũrutĩire gwaku? Niĩ nĩ njiguaga njiganĩire nĩ gũkorwo atĩ kũrĩ na aini amwe maroka nginya ona inyuĩ by the way mũrĩa invite irwo nĩ Safara Gathimiti. Safara wa Gathimiti ndamwethire street-inĩ cia Nairobi na tũkĩgeria twĩna timu yakwa ũrĩa tũngĩamuoire na akĩrũgamia. Kũrĩ na aini kadhaa mandeithagia, twacemania nao ona ingĩkorwo ndĩna fare ngũthiĩ magũrũ, no nĩ akũnjĩra ndingĩkũnengera ndururu yakwa, kaba athiĩ akarĩhe mũkimo wa 70 kana 100 ũrĩe, no ndagakũhe kĩndũ. Ciugo icio nĩ ciugo cikoragwo cirĩ cia ruo, tondũ thaa icio arakwĩra ũguo uma gwetha wĩra. Niĩ ndĩ mũndũ wĩthakagĩra ngita, nĩ nyinaga na ngita mathaa maingĩ mũno, no rĩu ũkoraga ciugo iria ndĩrerwo nĩ andũ nginya ona nĩ ciamboire mũno. Rĩu ngeretie nginya kwaria nao, mũtikĩndeithie ona gũkĩetha venue tũgĩke launching ĩmwe, nyone kana no ngĩgũre onakorwo no kĩndũ kĩmwe kana ngĩanjie maica mega. Mũndũ thaa icio agakũria agakwĩra atĩ njitegemee, nĩguo ndirakĩrega nĩ ngũjitegemea ĩ, no nĩ mũramenya ndĩna ruo na ndĩna maũndũ, ndĩrarĩ na depression. Ndĩrageria gũthiĩ kuona kĩrĩa ndona, rĩu ndĩna nyĩmbo igĩrĩ ciĩ studio ciĩ recorded tayari audio, ũpost to Facebook, kĩrĩa YouTube video ndũngĩ shoot, mbia cikanjia kwaga, na nĩ audio wa post Facebook. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩkarĩ mũndũ rĩu ndĩrarĩ kũinogoro juzi, life yakwa njiguĩte nĩ ĩrenda kwanjia werũ. Rĩu ningĩ ndĩha o kũrĩa ndathiĩ guothe ũkarunda, ĩ nĩtũthiaga nginya na mũndũ, we nĩwe wagĩrĩire kũndĩha, tũikaikarĩte ti kũnjũrĩra wanjũrĩra nĩ wainũka. Na niĩ no ũkore tũmaũndũ tũu tũra happen. In fact nyingĩre kĩoro ũrĩa nake auma harĩa ũguo nĩ ngũmuonaga ngĩũka ndiramuona, rĩu nĩ kũmũhũrĩra rũciũ thimũ andĩhe. Tũmaũndũ tuothe kuya tũhappenĩte thĩinĩ wa life yakwa nĩ maũndũ abnormal. Harĩa ũkũnjũragia ha mũhunjia kana nĩ ndanageria gũthiĩ kanitha, nĩ ma angĩkorwo hena mũndũ wĩ hau ũĩ mũthĩnjĩri Ngai wa ma, nĩ njĩtĩkĩrĩte gũthiĩ, no ndingĩthiĩ kwa nĩ cakahora kana nĩ nako. Tũrĩ o hau rĩ, ngwendaga ũtũtarĩrie wega nĩkĩ kĩrahanĩkire nĩgetha wĩkore haha ũrĩ kahinda gaka. O ta ũrĩa ngwĩrire nĩ atĩrĩrĩ, niĩ kaingĩ harĩa hothe thiaga ingĩthũkũma mbia nini ndĩkoraga cirathiĩ na thibitarĩ, ngekora cirathiĩ na maũndũ matagĩrĩire. Rĩu nĩ ndĩrarĩ na tũbia tũnini na ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndĩrauga Nĩ ngũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo mũkawa wĩtagwo OJ. Ndathiĩ OJ nĩgetha ndĩmahoe venue. Twacemania nginya na Tony Young kũu, kwarĩ Monday ũtukũ. Tũgĩcemania nginya na Tony Young kũu, tũkĩarangia nake. No rĩu ngiuma niĩ ndĩhe mĩhang'o yakwa, nĩ ndathire handũ hau nja. Tũgĩcemania na mwanake ũngĩ tũkĩanjia kwaria. O ũguo twanjĩtie kwaria rĩ, niĩ ndaiguire nderwo nĩ ndahutia mũirĩtu na gũkũ thutha. Ti thutha wa atĩ thutha wake, ena gũkũ thutha ngĩthiĩ kuonania kĩ, ngĩmũhutia. Acio nginya ona matiendire kũmenya nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Niĩ ona ndiemarĩirie tondũ niĩ ona nginya maũndũ ma hiki niĩ hakwa kwaria ma. Niĩ no ngwĩre ma nĩ njĩtigĩrĩte mũno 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 mũno. Tondũ ũrĩa mananjĩka ona rĩu nĩwona ona rĩu the same thing kĩrĩa kĩa happen kĩra happenire ngorwo ndĩ haha no mũhiki kuga atĩ nĩ ahutio. Na no igua ahutio nĩ mũndũ ũrorete na mbere. No ta ũrĩa ũiguaga atĩ ngari ĩkũgũtha na gũkũ ribathi, ũcio na gũkũ thutha arabu ũcoke ũkorwo wĩna mahĩtia. Acio matirenda kũmenya, mararĩ na matũkũyania mao. Niĩ nĩ ndĩratharĩkĩirwo nĩo na marahũra. Na ndĩna ma CCTV footage nĩcioete na ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũkĩmarũmĩrĩra kwa ihinda rĩtarĩ kũnene. Tondũ nginya ngari ĩrĩa mararĩ nayo nĩ ndĩramĩririkana, ĩrarĩ ngari ya white. Namba nĩyo ndĩramba gũthiĩ gũ confirm nĩgetha ndigakiuge namba ene. Andũ acio marahũrire maranginyanga gĩthũri, marangũthithia nginya thĩ. Niĩ angĩkorwo ndirĩ na dent, angĩkorwo ndinaunĩka handũ, Ngai nĩ mũnene na Ngai nĩ anjĩhutĩirie kĩkuũ. Na hĩndĩ ĩyo hihi nĩ wagĩcomorete gacoda gaku hihi? Mũthenya ũcio ndianyuĩte tondũ no igua ndethaga gũthiĩ kwaria na andũ arĩa itarĩ rĩu. Ya ndianyuĩte no ndarĩ dizzy tondũ nĩwona the whole weekend nĩ ndakoretwo yani nĩ ndakoretwo ngĩina place tofauti tofauti. Kwĩ handũ ndainĩte haha hetagwo Jambo ĩ harĩa area ya Homeland. Na bado ndathiĩte nginya Dragon na SNL gũtirĩ kũndũ itambĩte gũthianga. Ona Sunday ĩyo ndwarĩire na gũkũ ũguo kũndũ gwĩtagwo 3D. Twĩna mũndũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩa wainaga. No niĩ ndithiaga kũrĩ o kũina. Nĩ harĩa ndĩrendaga gũkorwo atĩ ndĩna courage ya gũcoka stage rĩngĩ. No hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ kũu rĩu niĩ ndĩrarumĩirio harĩa OJ. O hau nja macoja macio mandorete. In fact nginya MC ũrĩa ũrarĩ wĩra ahĩtũkire ũguo akĩonaga nĩ gũkua ndĩrakua, ndageririe kũndeithia. Aini wenzangu mena video cia manjoire ndĩ thĩ makiugaga nĩ gwĩtua. Ngũthĩtwo ngeremwo. Mabouncer macio ma hau mandorete ũguo atĩ makiuga matiramenya nĩ atĩa gwathiĩ, atĩ mũirĩtu ũrauga nĩ ahutio nyondo. Rĩu niĩ ndahũrirwo haro itamenyaga nĩ yake. No niĩ hena kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire korwo nĩ ndareactire na nduĩke nĩ ngũrũa nao, niĩ nĩ ningĩaumire tondũ niĩ ndiũĩ kũgũtha mũndũ hanini. Rĩu ingĩanjirie haro nao nĩ ingĩakorirwo hĩtĩtie makĩria. Tondũ rĩu andũ mangĩanjirie kuga ĩhĩ, Lili Simon nĩ agũrũkire nĩ anjirie kũhũra andũ. But rĩu ndĩ thibitarĩ ona mbirũ ndiũĩ ĩrauma nakũ tondũ hena mbirũ nene mũno. Yeah. Na hĩndĩ ĩyo ũrahũrwo wahũragwo nĩ andũ aigana? Ndahũrirwo nĩ arũme erĩ na airĩtu acio marĩ atatũ, koguo ndahũrirwo nĩ andũ atano. Na rĩu ũyũ mwaragia nake haha nja mbara ĩtaumĩrĩte nĩ ageragia gũgũteithia? Niĩ ndiramenya na kũrĩa hena mũthuri waumĩrire from nowhere. In fact niĩ ngĩhũrwo rĩ, ndaiguire athuri maragia Saimo, Saimo nĩkĩ nĩkĩ? Ai ngĩmera ona niĩ ndiramenya. Ingĩra ngari-inĩ tũthiĩ. Ngĩingĩra ngari-inĩ V8. Ngĩcoka ngĩririkana atĩrĩrĩ, inakua nginya thimũ. Ngĩcoka ngĩona ndirĩ na mbia. Niĩ ngĩcoka ngĩthiĩ gwĩka atĩa? Nĩ ndakĩmenyaga gũkũ nĩ gũkũrurumũka. Hau ũguo ndĩrerwo nĩ hangĩragĩire na fracture. No nĩ kanyamũ karĩa kahũthũ ka mbaru. Ti mbaru icio cia kĩrĩa. Haha ũguo naho nĩ ngũthĩtwo. Haha ũguo hũtĩro-inĩ kakĩrĩa kona-inĩ ya harĩa mbaru cirĩ. Mũgongo-inĩ haha ũguo ndĩ mũgũthe. Nona haha ũguo hakoragwo hena kĩrĩa ka plate na haha thĩ. Naho ndĩ ndagũthithirio thĩ. Nĩ ndĩraremetwo nginya nĩ gũthiĩ. Ona ndakinya thibitarĩ-inĩ no niĩ ndĩronire Ngai. No we werehire thibitarĩ? Gũtakĩrĩ mũndũ wandeithirie. In fact ndaiguire ndaingĩria heho. Ndaingĩria heho ngĩĩka first aid. O ndorĩtwo nĩ mabouncer macio ma hau. Ngĩĩka first aid, ngĩmenya handũ hau haraiguĩra heho rĩ, no hakorwo hena thĩna. Ngĩoya gacibũ, ngĩhoya serviette, ngĩciĩkĩra haha ũguo. O hau hatikaigue heho. Ngĩcoka ngĩrũgama kando ya bara. Ngĩhoya ndereba cia matatũ cia kuma na gũkũ Ruiru lift. Ndamahoya ũmwe nĩ etĩkĩrie kũrũgama. Na ngĩmwĩra ona gũkũ ũrathiĩ rĩ, no kuo ngũthiĩ thibitarĩ. Harĩa twakinyire rĩ, akĩona customer nĩ cianjia kũingĩha barabara. Akĩnjĩra ĩhĩ, harĩa thĩinĩ nĩ hakoragwo na kathibitarĩ. Nĩgetha njehute nyume ngari-inĩ yake. Ngĩthiĩ ngĩethaga thibitarĩ ngĩaga. Mũthuri ũngĩ nake rĩ, atũmirwo nĩ Ngai tondũ arĩ. Aumire na kũu akuĩte ngũrwe nyingĩ na mbikabu. Akuĩte ngũrwe ciake na mbikabu rĩ, agĩũka akĩrũgama, akĩmũrũgamia, akĩrũgama wega mũno. Akĩnjĩra nĩkĩ ũhana ta ũgũthĩtwo nĩ ngari. Tondũ ndatugutũranĩtio nginya thĩ barabara-inĩ, koguo rĩu ndahanaga ndĩ mũgũthe. Ngĩmwĩra ĩhĩ, niĩ ndirĩ na ũru ĩ, nĩ kũhũrwo ndahũrwo na haha ũguo, ona ngwendaga gũthiĩ gathibitarĩ karĩa ke hakuhĩ. Akĩnjĩra ĩhĩ, rĩu ngũgĩgũteithia atĩa mũndũ? Ĩka ũguo ĩ, ingĩra haha ũguo hena gathibitarĩ njũĩ handũ karĩ. Agĩũka andwarĩte na gũkũ gwa Farmers Choice. Twĩ ya Farmers Choice thaa ici. Akĩndehe na gũkũ kwa Farmers Choice, akĩnjĩra rĩu rĩ, ũkũingĩra kũu ĩyo nĩ thibitarĩ. No no igua nĩ ambĩte agakĩra nginya kĩrĩa, ambĩte agakĩra nginya gate ya kũrĩa Farmers Choice. Nĩonete nĩ gũkua ndĩrakua. Akĩamba kũrũgama one kana nĩ ngũhota gwĩkinyia. Ngiuma wega na ngĩkinya. Ndagĩtarĩ ũrĩa ndakorire rĩ, ndirĩ ndĩramũmenya rĩtwa no nĩtũkũhang'a rĩtwa rĩake. In fact ndimũĩ na no kuma hĩndĩ ĩrĩa tũrakinyire ũguo, ndamwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na otherwise. Akĩnjĩra ĩhĩ thiĩ borithi ũkariboti. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu thiĩ ngariboti borithi ngorwo ndakua. Nĩ ũkũrigwo atĩrĩrĩ, wathiĩ kũriboti borithi ũkorwo wakua. Tondũ ruo rũrĩa ndaiguĩte rwarĩ rũnene, ngĩona ĩhĩ, ndigwĩka ũguo. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we thondeka. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na nũ ũkũrĩha mbirũ? Anga mbirũ nĩ mbia cigana ũna. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ gũtirĩ ũndũ itangĩka ona kũhata ona wĩra mũngĩhe nĩ sawa. Rĩu amba wĩke ũguo ĩ, ũthondeke, nĩ ngwĩta arata akwa. Tondũ nginya ona ndirĩ na thimũ. Tuge nĩ athondekete kuma hĩndĩ ĩyo, ngaheo gĩa kũrĩa itarĩhĩte ona ndururu ĩmwe so far. Rĩu ndagĩka ĩno ndaigua mbirũ yakwa nĩ ĩrarũgamĩra kuma 5,000 na no ndĩna mwĩhoko no cikuoneka, ndirĩ ona kĩ. Yeah. Koguo wĩ haha nĩ ũndũ wa kĩndũ nĩ ũndũ wa mbeca ta cigana? 5,000? Thaa ici ndiramenya nĩ cigana rĩu cikinyĩte, no menye gũkũ nĩkuo ngoretwo ngĩrara, kuo ngoretwo ngĩrĩa, ngĩthondekerwo. Kuo nĩ matreatĩte wega biũ, tondũ korwo matinandeithia, ona kũu ndĩreragwo thiĩ ngariboti borithi ndingĩakinyire. So far nĩ mandeithĩtie. Yeah, na nĩ njokerie ndagĩtarĩ ũcio ngatho. Nĩ gathibitarĩ kanini private no Ndagĩtarĩ mwene nĩ mũndũ wĩna ngatho, nĩ mũndũ wa bata. Niĩ ona ndirĩ ndokire ngĩnungaga mĩtaro gũkũ, ndanungaga ũru biũ tondũ nĩ ndarindĩtwo nginya mũtaro, na no ndakĩndeire nĩ manjĩtĩkĩririe, nĩ mathondekire makĩnjĩka first aid, no mathiĩ na mbere na first aid makĩndora makĩona gũtirĩ fracture, rĩu nĩho nginyĩte nginya haha. Yeah. Na tondũ toguo wagweta kwĩna mũndũ mwega, kwĩna ndagĩtarĩ ta ũcio wagweta haha, aya maratwĩrorera gũtingĩaga mũndũ wĩna ngoro ta ĩyo ya ndagĩtarĩ akiuge no ende gũgĩ support na njĩra ĩmwe kana igĩrĩ, tũkĩone kana bill ya thibitarĩ nĩ ĩgũkiuma Lily Simon ta mwarĩrie. Mwĩroreri niĩ njĩtagwo Lily Simon, na tiga nĩ haha hakinyĩte ha gũkorwo nani nĩ ngũkinya rĩu gũtuĩka nĩ ngũhoya. Ndũrĩte nyendete kũheana, na tondũ nĩ ihinda rĩakwa nani ngĩarie tu na njuge nĩ matikwenda gwakwa for this time, na nĩ ihinda rĩakwa ingĩbatara mũndũ ũngĩndeithia, niĩ nĩ ndahoya mũndeithie tu na kĩrĩa mũndũ angĩkorwo nakĩo, angĩkorwo nĩ mbirũ ta ĩyo, angĩkorwo nginya nĩ transport ya gũthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ, no mũndeithie harĩ namba 0713 046 332, 0713 046 332. Ĩyo nĩyo ũngĩndeithia nayo kwa rĩu ya 26 ndirĩ ndĩra replace tondũ thimũ onayo nĩ ĩrathiĩrĩire hau. Rĩtwa ĩkũrehe rĩtwa rĩrĩkũ? Ĩkũrehe rĩtwa Simon Nyawĩra. Yeah, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa mũgũkorwo mũkĩndeithia nayo, na Ngai nĩ ekũmũrathima na mũthiĩ na mbere. Mũndũ ũngĩkorwo ena mũndũ mũthĩnjĩri Ngai wa ma nĩoĩ handũ arĩ, nĩ anjarĩrie ona namba ĩyo, nĩ ngũkorwo ngĩcokia ngatho mũno. Yeah, tondũ angĩkorwo nĩ kwĩna kĩndũ itangĩenda thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩ ũkorwo hihi ndanahĩtĩria mũndũ agathiĩ kwa rogi, nĩ kaba thiĩ ngenyi. Mũndũ nĩ atwaraga kagondu gake harĩ mũthĩnjĩri Ngai, ũkaruta igongona rĩa njino nĩgetha rĩtuĩke horohia wa mehia maku, na nĩ njĩtĩkĩrĩte. Yeah. Ũcio twariria mũndũ ũrĩa angĩenda ategũkuona haha kana ũkorwo ũkiuma thibitarĩ, no nyende warĩrie mũndũ tondũ thaa ici tũngĩtua kũgweta rĩtwa rĩaku na industry-inĩ ya nyĩmbo, rĩtwa rĩaku no nginya rĩngĩambia rĩmwe merĩ kana matatũ. Rĩu thaa ici no nyende warĩrie nginya mũndũ wĩ haha, no uga nginya studio yaku nĩ yakwamire, ndwahota nginya gũgĩkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa wakĩrutaga, audio nĩ ta icio, nĩ ũrakiuga studio nayo nginya macini nĩ yatakirwo nĩ virus. Tarĩria mũndũ wĩ hau nake nĩguo tũkĩone nĩ atĩa. Ihinda rĩrĩa maũndũ macio mothe mahapenire, na ngĩkorwo ndĩna challenge ya life ĩyo yarĩ nene mũno, nĩ ndaluzire kila kitu including the studio na indo ciothe, kĩndũ gĩothe ndahutĩtie na moko makwa gĩgĩcambaratika. Na mũndũ ũngĩenda kũndeithia, ũngĩkorwo wĩna idea, kwĩna mũndũ hihi ũngĩkiuga no andeithie kũgũra kĩndũ kĩmwe kĩmwe, ona kana hihi gũkĩikĩrĩria, no ũhũrĩre o namba ĩyo na no ngũtarĩrie makĩria wega kĩrĩa challenge ĩrĩa ngoretwo ndĩ nayo nĩ nditũ mũno. Yeah. Na kwaria ma, niĩ ndirĩ ndĩrakorwo ndĩkĩtie gũteithia, kana nĩ arĩa ndateithirie manyũnũhire, kana nĩ arĩa monire ngĩteithania manyũnũhire, kana hihi nĩ mũndũ ndarutĩte wĩra wake ngĩaga kũrĩkia wanyũnũhire, kana hihi nĩ bamĩrĩ kana nũ. Niĩ ngũgũtigĩra o Ngai, gũtirĩ handũ ngũgũtwara, no ũmenye Lily Simon no nginya akariũka rĩngĩ. Hau ũkoretwo ũkĩnongoreria ikuũ, wanangĩki wa kĩrĩa gĩothe ndanyita na moko makwa, ndagũtigĩra Ngai. Tarĩria hihi rĩngĩ mũini wĩ harĩa wanamũteithia nake rĩngĩ no ende gũgũteithia kahinda gaka wĩna thĩna. Aini nĩ aingĩ manjĩraga nĩ tũgũgũteithia, aini nĩ aingĩ manjĩraga njĩke show, aini nĩ aingĩ makoretwo makĩhe hope, Na makanjĩra ĩhĩ niĩ mũthenya wa show nĩ ngakũrehera ageni aigana ũna, niĩ mũthenya wa show nĩ ngagũikĩria kĩndũ. Arĩa masupportete aini na makauga nĩ magakorwo magĩũka show ciakwa, show yakwa ĩrĩa ngũkorwo ngĩthondeka, na tondũ haha nĩ TV nĩ channel-inĩ ĩroneka nĩ ma nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jose Gatutura, hena Gathe wa Njeri, hena mũndũ ũgwĩtwo Kũrũga wa Njikũ, hena mũndũ ũgwĩtwo Tony Young, mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane tũngĩaria ndangĩrega, hena mũini ũgwĩtwo Mzima, Joy wa Macharia anjĩrire twathondeka ndathondeka igongona nake nĩ agoka, na atangathi nĩ aingĩ mũno manjĩrĩte ndathondeka igongona nĩ magoka. No kĩrĩa gĩkoretwo kĩho nĩ atĩ arĩa ndĩrathiĩ gũkora nginya marĩ nĩo maramanage mwena wa entertainment thĩinĩ wa mĩkawa ĩrĩa yothe ndĩrakorwo ngĩthiĩ kũhoya venue, ũrakora nĩ thũ ciakwa iria nene. Rĩu ona nginya ngĩthiĩ kwaria ũgakora nĩ ndĩrahingwo nĩ mũndũ, na bado kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũhana ta ndĩramenwo kana kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũregeka gĩgakorwo gĩkĩhinyĩrĩria mũno, tondũ ona kũregwo kũu ndĩraga kũnengerwo venue nĩ ũndũ ndathiaga ngeka na ihenya mũno, na ngauga nĩ ndĩrenda gwĩka show gũkũ nganengerwo na ihenya, no ndagĩka ĩno kwĩna gathĩna keho. Thiĩ na mbere na kũhoera arata arĩa matigarĩte, tondũ nĩ njũĩ ndirĩ na arata thaa ici thũ nĩ ciaingaingĩhire. Nĩ ngũmũhoya mũthiĩ na mbere na kũhoera, na mweka ũguo Ngai aromũrathima. Ĩ hihi nĩ ũgeretie kũhũrĩra mũini o wothe acio wakĩgweta acio arata aku acio ũgĩte nĩ magoka event yaku kana magagũ-support event-inĩ yaku, nĩ ũrahũrĩra ũmwe wao ũkamera ndĩ haha na ndĩ haha thibitarĩ na ngomete nĩ ũndũ wa mbirũ ya mbeca cigana ũna? Ndagĩka ĩno kĩrĩa ndĩramenya nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũini rĩu ndagĩka ĩno ũtakinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno. Matirahũrĩra thimũ, arĩa mahũrĩire nĩ ũraigua mũndũ ũcio aria na mwario ũrĩa ngwĩraga ĩ, ũrĩa ndĩrahũrĩire thimũ aroka ateng'erete nĩ Safara Gathimiti, na aroka nginya ona by the way maroka nginya na ndĩna matunda gũkũ, ndĩna gĩa kũrĩa, yani ndĩrareherwo tũindo tũngĩ, na ngacokia ngatho mũno. Na mũirĩtu ũgwĩtwo Bridget nake nĩ fan, nake nĩ akinyĩtie gũkũ na agoka na arata ake. Kamjeshi ĩno yothe ĩ gũkũ by the way mũtirĩ anini, nĩ thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Yeah. Na tondũ gĩkũyũ-inĩ makiugaga karũrigi gĩetagĩrĩria mũkanda rĩ, haha no hakorwo he producer angĩkwĩra gũkanyitĩrĩra haha twĩke project cigana ũna, wĩ ready gũkĩwaka? Niĩ producer wothe ũngĩkorwo andorete, ndingĩkwĩra nĩ wĩra ũrĩkũ ũkũhe studio yaku nĩ ũrĩa ũngĩkorwo wĩkuo, tondũ ndĩ mwena wa audio ndirĩ mũru mũno, no ndingĩkiuga ndĩ sawa mũno. Video ndĩ professional wa gũtũmĩra kamera mĩthemba mĩingĩ. Editing nĩ njĩkaga, directing nĩ njĩkaga. No ũkorwo wĩna mũkawa nĩ ũrenda weekend ĩmwe gũkorwo kwĩna performance, nĩ ũkũnjĩta na njũke nyine na ngũina o ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ thakaga guitar, nĩ thakaga drum set, nĩ thakaga piano, nĩ nyinaga. Rĩu maũndũ mothe megiĩ music ndĩ multi talented na nĩ njĩraga Ngai nĩ ngatho. Yeah. Namba ĩgũgũkinyĩra na namba ĩyo twaheana? Namba ĩyo tauga nĩ 0713 046 332, nĩ namba mũngĩkorwo mũkĩhũthĩra kwa rĩu, na nĩ 0713 046 332. Hena namba ĩrĩa ĩngĩ official, kaingĩ nĩ njagaga kũmĩakia no nĩyo official, 0726 978 553, 0726 978 553, no mũmĩhũthĩre onayo. Yeah, no nĩ kuma rũciũ. Okay. Yeah. Nĩguo ũkorwo wahota kũmĩ replace. Yeah. Kana anytime no ũkorwo tondũ nĩ njũĩ ĩno no ũkorwo mũkamĩkĩra rũciũ. Niĩ itakũrutaruta kana kuongerera ũndũ tũgũtirihĩra hau tanariganĩrwo kanda ya nguvu ĩgwĩtwo DJ Woodlove na mũndũ ũgwĩtwo Safara Gathimiti. Tuge nĩ njeci ya mwanya mũno nĩyo yatũma tũkinye gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩni. Na kamũira Lily Simon tũkiugĩte nĩ kũhinga, kiugo kĩmwe kũrĩ family na mũndũ ũrakwĩrorera haha kana mũrata nĩ akũmenya thaa ici ndakũĩ no ende gũ support na njĩra ĩmwe, kiugo kĩmwe tu. Wendo wa Ngai ũrokorwo hamwe na inyuĩ hĩndĩ ciothe na mũmenyage kana ngũgerera thĩna ũhana atĩa nĩ ndĩmwendete. Thank you. Tũkĩhinga tũhutĩrie rwĩmbo rũmwe gĩbungu kĩmwe. Tũhutĩrie gĩbungu kĩmwe kĩa rwĩmbo rũu kana rwĩmbo-inĩ rũrĩa rũkũrathiĩ. Kana rũrĩa rwĩ ngoro thaa ici ũrakenio nĩruo. Hena rwĩmbo ngoretwo ngĩina ĩtagwo Gĩkombe. Magerio manyingĩhĩire mũno majakanĩire ta tawa ngera ngoro yakwa ĩhorere Jesũ nĩarakũhoera gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa maithori gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa ruo gũkĩnyuĩra nginya ndĩkie nyumĩre ndĩ mũhotani. Mũndũ ũgwĩtwo Lily Simon nĩ gũcoka rĩngĩ na nĩtwĩtĩkĩtie nĩ ũgũkĩhotana. We wĩ hau ũngĩenda kwaranĩria nake na gũtũma ũteithio wothe, namba ĩno ĩ haha thĩ nĩyo ũgũkorwo ũgĩkinyĩra mũndũ ũgwĩtwo Lily Simon direct. Koguo gũtirĩ handũ hangĩ ũkũgera atĩ akorwo hena njĩra ĩngĩ, namba ĩyo ĩ haha thĩ nĩyo ũkũgera. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngagĩtwo Joe the Big Boss. Na gĩtĩo kĩnene kamũira ũkiumĩrĩte haha thĩ subscribe na njeci ĩrĩa yothe yagĩtũma tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Lily Simon. Ngai wa muoyo amũrathime. Asanteni. Niĩ na niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Twĩrĩgane.